Mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Paul Ogiri uria ũĩkaine ta Babu Owino akamenya kana nĩ akarekererio na bodi muthenya wa rũciũ thutha wa mwena wa thitango kuregana na kurekererio gwake. Owino egũkorwo agĩkoma rũmande ceceni-inĩ ya borithi ya Kileleshwa thutha wake kuregana na thitango ya gutuhuka mĩario mĩũru ya kuruma mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Owino uria ũgũkinyĩtio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩu Francis Adai nĩ athitangĩirwo atĩ kũrĩ tarĩki 24 mweri ũyũ nĩ atuhũkire mĩario mĩũru arĩ mwena wa Kawangware iria yarongoreirio mũtongoria wa bũrũri ũndũ ũrĩa areganire naguo. In terms of the relationship between the accused person no kuhitukira mawakiri make aria nio James Orengo na Otiende Omoro niahoire igoti arekererio na bodi undu uria ureganirwo naguo ni mwena wa thitango. Remember always that we are in court, eh? Just remember all the time that we are. Mucirithania Adai niaugira hingirwo ceceni-inĩ ya Kileleshwa nginyagia muthenya wa rũciũ rĩrĩa agatua kana nĩ akarekererio na bodi. Owino aranyitirwo muthenya wa ira thutha wa mũrũrũngano icigo-inĩ itiganĩte a Kenya makimenereria mĩario ĩyo. Itua rĩa igoti muthenya wa rũciũ nĩrĩo rĩgatuithania kana Babu Owino nĩ akarekererio na mbĩrũ kana ca kana agũthiĩ na mbere na gũikara rũmande-inĩ o cira ũgĩthiaga na mbere. Ngiribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.